Mũmbunge wa Gem Elisha Odhiambo ni akomithitie kiria ugite ni kwegucia kwa maabitha a ũtuĩria aria marathuthuria gĩko kĩa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo rũũĩ-inĩ rwa Yala kaunti-inĩ ya Siaya. Mũmbunge ũcio hamwe na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ moigĩte nĩ ũhoro wa kĩriga atĩ gũkinyeria gũtirĩ kũranyitwo mũndũ ona ũmwe ũtuĩria-inĩ wa mĩĩrĩ ĩyo. Nginyagia rĩu mĩĩrĩ 20 nĩyo ĩrutĩtwo rũũĩ-inĩ rũu na mĩingĩ yayo ndĩrakũrĩkana nĩ ũrĩa marathũkangĩtio. And we send our sincere condolences to those who have lost their loved ones in these mysterious ways. We condemn the killings in the strongest terms possible because, as we said from the beginning, any life lost in unclear circumstances is one too many, and we cannot have this happening in our country. Alipotelea Nakuru, njia ya Nakuru na Kilikili. Gari ilipatikana, walikuwa wamepanda aina ya īrīa wakiwa watu karibu 4-5 hivi. Sibokuwa kufuatilia kujua walikuwa watu wangapi kwa gari. Kutoka siku hiyo hajapatikana. Nimeangalia Mocarī zote nimeshindwa. Wakati nimesikia kuna miili imepatikana huku Yala, nimefuatilia niona kama naweza pata wangu. Kuja kupata hii miili condition ile iko, huwezi hata identify mtu. Sasa ningeomba kama inawezekana tufanyiwe DNA tuone kama naweza mpata.